Incoming Subukia ũyũ dada Sara ũyũ ĩ wakai we ndũinaga ĩ ĩ kaĩ wainire wa Joy haya uliingia usanini rĩu andũ aya tondũ me gũkũ mũbĩa rĩ kamũira family ĩcokanĩrĩrie matega rĩ chukua usukani bwana ndio hii kipaza sauti hapa eh, walete watu nogoze. Asante sana, asante sana Bishop. Nĩ watũtwara wega na family nĩ yaigua nĩ yakena nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mathiĩte na mbere na Ngai wa muoyo arokũrathima Bishop hamwe na atungatĩri arĩa angĩ othe me gũkũ. Rekei tũhũrĩre atungatĩri aitũ rũhĩ wega nĩ wĩra mwega marutĩte. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Amina. Amen. Ĩgũtithiĩte wega, ĩgũtiathiĩ wega biũ. Rekei ndĩmwĩre ciana cia Ngai. Hallelujah. Na mũnyite ũguo na mu understand atĩ ũrĩa gĩthomo kĩu kĩigire no nginya kĩngĩikarire ũguo. Githĩ tiguo-ĩ? Wĩra ũrĩa warutĩrwo bamĩrĩ ĩno, ũira wa ma, wĩra ũcio ũngĩaga kũrutwo ona twĩke maũndũ marĩa mangĩ mothe, bamĩrĩ ĩno no ĩngĩacoka handũ haritũ mũno. No mwende ũguo? No mwende ũguo? Ĩtikaba ũguo kwarutwo wĩra wa mũthemba ũcio na wĩra mwega. O rĩngĩ hũrĩrai atungatĩri aitũ othe rũhĩ rwega. Rĩu na gĩtũmi kĩu gĩ gika, tũtigũkorwo na ihinda inene mũno na mwĩtĩkĩre ũguo. Nĩ ndĩramenya kwĩna andũ aingĩ mũno tũteithanĩtie nao mawĩra maya, kũgacĩra kwa igongona rĩrĩ, na nĩ njũĩ nĩ mangĩendire kũrũgama haha, no na inyuĩ mũngĩrora muone ũira wa ma mathaa maitũ nĩ mathiĩ mũno, na no nginya twĩtĩkĩre atĩ gĩthomo gĩkĩ nĩ roho wa Ngai ũgũgĩterebaga. Ũguo okorwo nĩ ũkũrũa, ũkũrũa na roho wa ũ? Hutia mũndũ ũmwe we ndũkarũe na roho wa Ngai. Piga roho kijana. Nona nona ndarakwĩra, nona ndarakwĩra na ndwagwatwo nĩ mangũ, mwĩre we ndũkarũe na roho wa Ngai we. Ĩtiguoi nĩgetha harĩa family ĩkũrehera magetha tũtikuona twĩna ihinda rĩngĩ bishop rĩa gũcokeria MC tũkuona wega tũthiĩ tũhurũkie kagema gwĩ tene nĩgetha irio iria tũrugĩirwo nĩ family tondũ nĩ marugĩte wega biũ nĩgetha tũcirĩe nĩgetha tũtigĩre family ĩno kĩrathimo. Ĩtiguoi ciana cia Ngai. Ũguo ũrĩa ngwĩka ngwĩta sorry ndikwamba gũgwĩta ngũria area chief okorwo nĩ tuma na area chief tafadhali area chief ũcio tu nowe tũkũhe aria othe a family arĩa mekwandĩkĩtwo nĩ twakanja ũhoro ũcio na tuithe twakanja nĩ roho wa Ngai ũkanjire githĩ tiguo-ĩ. Ũguo area chief angĩkorwo ekuo kana wabici yothe ya gĩthirikari o akĩrĩ gũkũ ngũĩ ndarĩ gũkũ ndute wĩra ũcio ihenya ihenya no tondũ akĩrĩ gũkũ nĩ tũmũhũrĩre irohĩ rwega tũmũhũrĩre irohĩ rwega. Karibu sana ũgwete o mũgambo ũmwe tu nĩ ũndũ wa mahinda maitũ ngwĩciria baba witũ nĩwona ũrĩa kũhana. Yes. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani agocwo. Amina. Ngwenda gũcokia ngatho tondũ wa our bishops arĩa othe mokĩte, archbishops, bishops, reverends na hunjia othe arĩa me gũkũ hamwe na ithuĩ family members, nyina wa Karangũ na a Karangũ na brothers ciaku inyuothe, ndĩmwĩre wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho. Na ndakena mũno nĩ tondũ wa ũguo na igongona rĩa thiĩ. Bwana wabariki sana our bishops tondũ wa ũguo hamwe na mũingĩ ũrĩa ũkĩte gũkũ nĩgetha tũkĩhurũkie kagema. Niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Samson Maina, njĩtagwo Pastor Samson Maina wa Kararu. Niĩ ndĩ mũhunjia na ngĩrĩ mũkaburũ. Mwathani agocwo. Ĩĩ nĩ ndungataga na ndungataga ngĩrĩ thĩinĩ wa Mwathani. Ngenda kuga itũra rĩrĩ rĩtagwo Kagio-inĩ Kagio-inĩ village, na tũrĩ thĩinĩ wa itũra rĩtagwo Kagumo-inĩ sub location, thĩinĩ wa Kagumo-inĩ location, thĩinĩ wa itũra rĩtagwo Kiru division, thĩinĩ wa Mathioya sub county, na tũkĩrĩ thĩinĩ wa Murang'a, thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Kwa hivyo ũngĩkorwo ndũrĩ wakinya Murang'a ũmenye ũmũthĩ wĩkũ, wĩ Murang'a. Nĩ ngwenda gũtĩki ihinda rĩrĩ ngĩhe pole family ĩno. Ndĩmere poleni sana kwa vile ũndũ ũyũ ũkoretwo kuo na nĩ ũndũ wecokera, no nĩ ndĩretĩkia Ngai na nĩ tũkoretwo na bamĩrĩ ĩno ona thikũ cigana ona hau mbere, ona hwaĩ ndĩrarĩ o gũkũ. Nĩ ndĩretĩkia Ngai gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũgwĩka atĩa ũgwĩcokera, tondũ nĩ twahoya na twaregana na maũndũ nĩ mekaga atĩa, nĩ makinyaga mũico. Kwa hivyo Karangũ, mũigue mwĩna thayũ na mũigue atĩ Ngai e mwena wanyu. Nĩ ngwenda kuga nĩ tũkoretwo na maũndũ maigana ũna marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere. Kũrĩ na foreigners arĩa tũkoretwo nao, Ugandans, Rwandas, andũ a Burundi. No nyende kuga andũ acio nĩ tũroya. Akorwo wĩna mũndũ wandĩkĩte gwaku, mũndũ ũcio ũke nake wabici, tondũ nĩ tũrenda kũmenya andũ acio for safetyness ya bũrũri witũ. Mwathani agocwo. Tũtireka ũguo atĩ nĩgetha tũmahinyĩrĩrie, lakini tunataka hao watu wakuje tuwajue, ona nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mareka atĩa maraumĩrĩra. Otherwise ngwenda niĩ gũcokia ngatho na ndikwenda kwaria mũno tondũ nĩ njũĩ ũmũthĩ ũrĩa kũhana, nĩgetha ona tũgĩthiĩ tũkahurũkie Kagema. No kũmũcokeria ngatho na itanakĩriganĩrwo njuge tondũ ndirona Karangũ eha eha Karangũ Karangũ nĩ tũkoretwo tũgĩũka gũkũ na niĩ ndĩ ũmwe, na Karangũ nĩ akoretwo akĩruta wĩra mwega mũno gũkũ itũra rĩrĩ. Ihinda rĩngĩ rĩu tũtigũka gũkũ nĩ tondũ wa maithori, tũgũka Karangũ rĩu tũ celebrate, tũkenerere ũrĩa tũkenagĩrĩra andũ makĩheo mũcere, makĩheo indo. Kana tũtikenaga andũ aitũ, andũ a Kagumo-inĩ? Nĩ tũkenaga na matũra marĩa matũrigicĩirie. Koguo rĩu Karangũ maũndũ macio nĩmo magũthiĩ na mbere, tũtigũkorwo na kĩeha rĩngĩ. Nyina wa Karangũ, tũtigũkorwo na kĩeha rĩngĩ, tũgũka maũndũ mega. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega mũno. Asanteni sana. Asante, asante sana bwana chief, tumpigie makofi mazuri tafadhali. Tafadhali, turenda kurikia oro rimwe niguo twahehanira haha na bishop nigetha tuthie tuthiete irima-inĩ, githĩ tiguo ĩ, nigetha hathie wega ũguo. Korwo mũikara thĩ ndagĩka ĩmwe, Karangũ, ndagĩka ĩmwe tu, nigetha mũtigathĩnĩke mũno haha, no hakorwo he hega mũno. Ngwenda gwĩta Chege wa Wiri haha. Chege wa Wiri, ũka haha, wĩ mũtungatĩri, wĩ MC na wĩ mũndũ mũgĩ mũno. Content creators mena maũndũ maingĩ mũno marabangĩte, ndi ũrĩa mũgũbanga na dada Sara. Arĩa a gũkũ mũtoĩ mwanake ũyũ tũrahurukia nĩ arakoretwo aingĩra mĩthako-inĩ ũguo handũ hau, arĩa megũka haha, Chege wa Wiri, ũmenye ũrĩa mũgũbanga wega na dada Sara, nĩ ũndũ maũndũ maingĩ nĩ twarenga, githĩ tiguo? Na Ngai wa mwene egũtũrathima. Ndagwĩta nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu. Asanti. Tũhũrĩrei mũtungatĩri Chege wa Wiri rũhĩ rwega. Haya, thank you so much, Bwana Mufea. Na niĩ ndikwenda kuoya ihinda inene nĩ tondũ wa mahinda maitũ ũrĩa matariĩ, no nĩ ngwenda tondũ twĩna content creators na toguo twerwo our brother Kagema ararĩ one of them. Nĩ ngwenda gwĩta dada Sara haha nĩgetha atũ guide on that, o tũkĩroraga mathaa maitũ, nĩ tondũ ũrĩa gwekĩka gũtirĩ ũndũ ũngĩahota gũcokeka na thutha. Tũhũrĩre dada Sara rũhĩ rwega. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Njĩtagwo dada Sara kana wa Suguni, ngoragwo ndĩ mũthekania na ndĩ ũmwe wa arĩa tũrathakaga na Kagema. Tuma na maũndũ maingĩ mũno, tuma na documentary, tuma twĩkĩre nguo no cia costume, no tũtigwĩka ũguo nĩ ũndũ wa mathaa. Ũguo content creator, mũngĩtĩkĩra tribute icio tuma nacio ciothe tũngĩthoma ĩmwe pekee na ndĩgacokerwo, ithomwo ĩmwe. He, oh. Aya. Tũngĩthoma tribute ĩmwe, ũhoro ũcio ũhoro ũcio ti mwega, tũcoke tũhutie gĩbungo kĩmwe tu tũigue kaĩ twaiganĩra. Ũguo content creator arĩa mũtigarĩte, ũkai rũgamai. Oh, ti gũtigara, arĩa mũrĩ o gũkũ bado nĩ mũgũyũkĩra. Andũ a Ngai, mũtigĩũke arĩa meho. Tuma andũ aingĩ mũno, tuma almost 300, tondũ nĩ tũrendete Kagema kana wa Cecilia, na o toguo tũrathiĩ na mbere na kuga wa Cecilia nĩ ekũrũgamĩrĩrwo nĩ Cecilia kana wa Irimũ, na nĩ tũkũmũnyita guoko, nĩ tũgũthiĩ na mbere wega. Ũguo nĩ ingĩoria Wanjikũ wa Wakairũ, wĩhĩke haraka ũthome tribute ihenya ihenya. Ĩĩ, tafadhali. Nĩ yaga nĩkĩ? O nĩ ya M-Kopa nĩ kĩhingirwo Ngai. Si thimũ cihingagwo ĩ. Aya, ũka Njoki wa Ndegwa ũthome tribute. Ekũ Njoki wa Ndegwa. Thank you. Wanjikũ yaku nĩ twarũga nĩ ũndũ wa mathaa. Mwathani agocwo, Jesu akumio. Njĩtagwo Njoki wa Ndegwa kana Komanda, na nĩ ngũthoma tribute ya mũndũ ũgwĩtwo Kagema kana wa Cecilia. Tribute to my friend wa Cecilia. They say laughter is the shortest distance between two people. And for the few months, that's what me and wa Cecilia were. Two people trying to make the world laugh, one skit at a time. Wa Cecilia had the biggest heart and the boldest ideas. Even in the last days, he was still thinking about content. He told me, let's do something with coffins, something that makes people think and laugh at the same time. That was Wa Cecilia. Always creating, always pushing, never afraid to go there. Today, Wa Cecilia is in a coffin and my heart is broken. But I promise I will remember him the way he lived. Loud, funny, full of ideas and full of love for the people. To those who don't understand that, that last video, it wasn't disrespect. It was his idea. I remember him analyzing the content and he said, Komanda, ngukorwo ngĩhĩtũka nawe ũnjĩte. Karibu customer, na niĩ ndoka ngũrume. And then we laughed before shooting it. Little did I know that it was God calling you home. It was art, the way he saw it. It was us doing what we always did, turning hard things into laughter. Rest easy, my friend wa Cecilia. The stage is quiet without you, but your jokes still echo in me. I'll keep creating and I'll carry you in every punchline. We love you, wa Cecilia. We will miss you. Rest in peace. Aya tumuhure makobi mega ni kwiyumia. Wa Kairũ uka uheane speech yaku briefly. Okay. Githua man. Ndagĩka ĩmwe.